Ame-mention hivyo. Arĩmi guothe bũrũri-inĩ nĩ marorio gũikara marĩ maitho na mathuthurie na kinyi mbegũ mbere ya gũtengerera gũcigũra, amu nĩ kũrĩ na mĩkora ĩrariũnga icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ĩkĩendagĩria arĩmi mbegũ thatu iria iracoka kuwamarehera hathara ya kũrwo nĩ mbeca ciao. Wakulima wanalalamika kwamba wanauziwa mbegu ambayo sio halali, na ukifuatilia unapata ni mtu mlanguzi tu ama mkora alienda akaweka mbegu ambazo sio zetu, ama anapata hata packet ama packaging ambayo anaifake. Saa zingine tunapata hizo mashida, wakulima wana complain. Na kũringana na mũtabarĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa wendia wa mbegũ kambuni-inĩ ya East African Seeds Chege Macharia, nĩ atĩ kũrũmĩrĩra itacokia rĩrĩ nĩ marahingũra wabici cia gũteithĩrĩria arĩmi kaunti-inĩ itiganĩte na kũrĩa marĩtwaraga mateta o ũndũ ũmwe na kũheo motaro mbere ya kũgũra mbegũ. Kama venye kuko na polisi, sasa unakuja unaripoti unasema kuna mbegu umepata huko ambayo watu wanasema ni East African Seed ama ni ya kampuni nyingine, unakuja unatuambia hapa na sisi tunaweza kufanya uchunguzi kwa haraka sana, kwa sababu hautashinda ukipiga simu ama kuja Nairobi. Chege akauga ningĩ nĩ makoretwo mekĩrĩire ũhũthĩri wa tekinoronjĩ harĩ ũthondeki wa mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ o ũndũ ũmwe na ndawa, ũndũ ũrĩa ugĩte gũkorwo arĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ kũhĩtana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Utapata kuna mbegu inauzwa 50,000, 100,000, 200,000, na hiyo ni investment kubwa sana kwa mkulima kuweka hiyo investment. Kama kuna watermelon, tunaita watermelon sukari F1, kilo moja inauzwa zaidi ya 20,000. Mkulima anunue mbegu zaidi ya 20,000 na ni fake mahali huko nje, atakuwa amepoteza hiyo investment yake. Arĩtio hĩndĩ ya kũrugũria rũhonge rwa wendia wa mbegũ taũni-inĩ ya Narok. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, matũũra-inĩ.